Nĩ mũciĩ utakoragwo na andũ aingĩ no thutha wa ngero ĩrĩa ĩgeretwo andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Siritanyi nĩ mekinyirie makĩgeithania ngeithi itarĩ cia gĩkeno na makoneka marĩ na meciria maingĩ. Ene mũciĩ ũyũ nĩo David Sifuna na Grace Okoth maracemanirie na gĩkuũ kĩao moko-inĩ ma mũriũ wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Baba kumwambia achane na pombe na akaanza kufanya vituko vyake tu, anaongea vitu zake tu, anajibujibu watu vibaya. Mwanake ũyũ aratuĩka ararĩ na mĩtugo mĩogomu na nĩerĩga gũtwarwo thibitarĩ akĩonekana nĩ ũndũ wa mĩgendere yake. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ, ndarĩ na malaria no gĩgĩtuĩka nĩ ahũthĩraga ndawa cia kũrevya. Hospitali akapima akapata hakuna malaria. Alafu sasa ndiye mwenye akakiri ati anatumia bangi. Aikari a itũũra rĩrĩ mathiĩ gwĩtĩka mbwĩno onao mekora hatĩka-inĩ. Ũmwe wao agĩcemania na gĩkuũ gĩake ta arĩa aratanyĩte kũhonokia. Na akasema, we ukifika hapa mimi ndakuua. Yani ananiambia mimi ndakuua. Thutha wa kũraga aciari ake na mũndũ ũmwe marigainie mũgũnda, mũingĩ nĩ ũnyitirwo nĩ marũrũ na kũhũra mwanake ũcio nginya gũkua. Rĩu mĩbango ya mathiko mao ĩgĩthiaga na mbere, mĩĩrĩ yao ĩratwarirwo mocarĩ ya Baringo gũkũ ũthuthuria makĩria wa njama ĩyo ũkĩambĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.